Atongoria aya arĩa marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel Nguluni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungulu maugĩte matiraiganĩra na ũrĩa atongoria amwe makoretwo magĩthiĩ mũingĩ-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũhoya kura maracambia na kwaria mĩario mĩũru igũrũ rĩgiĩ ang'ethanĩri ao na ateti a mĩahũ ĩrĩa mataranyita mbaru. Hii mwaka uchaguzi tukuwe na amani, tukuwe na siasa ambayo ni ya matendo, maneno, lakini si matusi, kwa sababu Wakenya wanataka amani na Wakenya wanataka wawe na uchaguzi bora. Kanitha nĩ yũrĩtio onayo ĩnyite itemi rĩa kũhunjia thayũ na oho gũthomithia mũingĩ na kũũtaũrĩra moguni ma ũtongoria mwega wa kũrehe ũthii wa na mbere na ũkũria bũrũri-inĩ. Na ndio sababu nauliza kanisa yote tusaidiane ili tupate uongozi bora katika nchi yetu la Kenya. Patrick Makau ũrĩa ũretha ũtongoria wa kaunti ya Machakos gĩturwa-inĩ kĩa gavana akĩhũthĩra tigiti wa kĩama kĩa Wiper nĩorĩtie etĩkia mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri rĩrĩ ithurano cia bũrũri ikuhĩrĩirie. Nataka niwaambie kwamba mafuta yangu ya kwanza ndio niingie kwa kiti. Huu upako nilipakwa kwa hapa, nilipakwa na Archbishop Kitonga akiwa na Bishop Muli, and I want to encourage wale tumepakwa hapa, vile ametuambia, be in the Lord, walk in the Lord, ask for votes in the Lord, and God will give you that leadership. Wachungaji ambao mko hapa nawaomba mniombee, safari ndefu ya kuwa gavana wa Machakos. Mungu awabariki. Thank you. Na tunahakikisha all aspirants that we'll do free and fair nomination without favor. Kwa hivyo kila mtu yeyote anaomba kiti ambaye ako na mgombea mwenza katika chama ya Wiper ajue ya kwamba tutakuwa na free and fair nomination, na mahali tunaweza zungumza tukubaliane juu ya candidate, tunaendelea kufanya hivyo, na najua ya kwamba tutakuwa na matokeo mazuri ya uchaguzi. Ngĩribotera Inoro TV ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana.